Ahmed debate also to Hĩndĩ ciothe ndereti ya mathirĩ gũkũ bũrũri-inĩ yakinya mbunge-inĩ ya bũrũri ĩharũrũkagia rĩera rĩa wagagu na mwaka ũyũ bajeti nĩ ya ciringi tiririoni inya turuma inyanya inya thirikari ĩrabanga gũkomba tiririoni ĩmwe turuma igĩrĩ mũrigo ũrĩa ũgũtitikwo nĩ akenya na njiarwa ciao. And I ask this government, do you want to break the record of borrowing? I think the better records to break are the records of good governance, not the records of profligate borrowing. With a fiscal deficit of 1.1 trillion. Mr. Speaker, for those other Kenyans who may not be able to understand that, it means in our budget there is a hole of 1.1 trillion shillings that we either borrow domestically or borrow externally. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa bajeti, thirĩ wa Kenya tũgĩkinyĩria mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ warĩ tiririoni ikũmi na igĩrĩ turuma inyanya ithatũ. Atongoria amwe uge-inĩ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ honge cia gũthũrima mahũthĩro ma mũingĩ manyitĩrĩire atĩ rĩu thirĩ ũyũ ũcũnĩirie mũkururo wa ciringi tiririoni ikũmi na inya na kwahotekeka ona nĩ ũkĩrĩte. My brother Ndindi Nyoro was our chair of the Budget and Appropriations Committee for 2 years. Therefore, if this government has borrowed for 3 years, 2 out of the 3 years, it is my brother Ndindi Nyoro who presided over that borrowing and budgeted for that borrowing. When I served Kenya as the chairman of budget, there was no single illegal borrowing. The illegal borrowing called securitization started in the year 2025, and that is on record. No gatagatĩ ka mathirĩ maya marĩa marakombwo kũhĩtũkĩra magoti na maruta marĩa akenya magathĩkĩirwo kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna nĩmo matuthũrĩte ndereti hiũ. Mathirĩ ma magoti maya makoretwo makĩandĩkĩrwo ibuku kando, ũndũ ũrĩa IMF na World Bank maraugire atĩ nĩ mũgarũ na watho mweri mũhĩtũku tondũ mathirĩ mothe magĩrĩire gũturanĩrio ibuku-inĩ rĩmwe. I want somebody to tell me what was the total debt 2023, 22, 23, 24, 25. And then you show me where things started going nuts. Ataaramu a ikonomĩ maroiga atĩ ũgwati ũrĩa ũrĩ mbere ya bũrũri nĩ atĩ mĩeke ya gũkomba nja nĩ ĩkunderete na ũguo nĩ kuga atĩ thirikari ĩkũhũndũkĩra ngombo cia gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa mũthia-inĩ ũkũnyihĩria akenya mĩeke ya gũkomba makĩria kũhũra njeki biacara ciao. Even as Kenya is borrowing over 1.2 trillion every year now, and 4 billion Kenya shillings every single day, any development they can see and touch is actually not out of this borrowing. Any ongoing road in Kenya is another loan on the site called securitization, where even the debt committee in this house has never had even a single document relating to that illegal debt. My brother, I know you want to look for an opportunity to do clips, TikTok clips and Instagram, to people out there who do not know what we know in this house. And that is why, Honorable Speaker, as you had guided my brother, he should not use the floor of this house to mislead the public out there because he knows the truth. Arĩ na mbakũri ya ngombo nja wa bũrũri, President William Ruto akoretwo agĩtĩtĩrithia atĩ nĩguo mabũrũri ma Afrika matigathingithio nĩ mũrigo wa ngombo no nginya mawatho na mĩtaratara ya marĩhi ma mathirĩ makĩria ma IMF na World Bank mathũrimwo werũ tondũ kwa ihinda iraya makoretwo makĩhinyĩrĩria mabũrũri ma Afrika. To deal with the challenge of unfair financial architecture that limits access to development capital in the capital markets, where Africa pays a disproportionately high interest rates compared to others. Gatagatĩ-inĩ ka mũrigo ũyũ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrahĩra gũkorwo atĩ ndĩrĩ yaremererwo nĩ kũrĩha thirĩ wayo ona ũrĩ mũritũ. Ũyũ nĩguo ũira ũrĩa ĩratemania ĩkĩhanda cira wa atĩ ikonomĩ ya bũrũri wa Kenya nĩ nũmu ĩkĩringithanio na ya mabũrũri mangĩ ma Afrika marĩa mahatĩrĩirio nĩ mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.